Mutigaire John Demethio egutura ririkanitwo ni baini bake ba mwanya na muno makeria aria medete nyimbo cia muthungutho cia ruthiomi rwa gikuyu ici ari imwe cia nyimbo ciake ni kumana nao adwa familia yake na arata umuthi ni matafanire igongona rya kiririkano giake mwena wa Gatanga kauntini ya Murang'a. Atumia akere na ciana makimuririkana na njira ya mwanya makiuga hegutura ngoro-ini ciao kuria mahete atumia aria athuri ao mari muoyo mataro ma guthingata athuri ao riria mari muoyo hatari gukua ngoro makiuga ithenya rĩa mũndũ arĩ muoyo rĩ bata mũno makĩria. A lot has really happened and the world has taught me as well. I wish you are here to protect me and wipe away my tears, babe. But I know you are watching over me. I will always remember how you used to walk and talk. Holding hands, we said we loved each other, I recall. I still recall the joy, laughter and struggles as well. Muthuri ni wa bata muno muno na tumia na mena athuri ao matahurukite ni makoragwo mamenyage muthuri ni amenyererwo ukamenya bata wake kweli ona ahuruka itwa high time muige wega ni macokeirie thirikari ngatho ni undu wa kumanyitirira ona gutuika ni maikiti hoya kuri thirikari imahingerie mamwe mama undu maria mamereire hindi ya mathiko ma mutigaire ona thirikari turamicokeria ngatho toro matie matutiga na promises ciao ciothe ira mana twira ni mathiaga oikinya goikinya magetwikagira Nado matiga ya kwa liya mwono maudo ma konsani te family ya Johnny. Ate karane meke iruka na mati eke iruo. Zafari ya bagi ya naikinyari mwe. Na boli ya koheo. Lilo raguwa magego. Aratana to gori ya ria megwe kinyeti ya makiuga idhenyari ya murata bao atigire. Retika ya orio ni mudu. Edenye bosha kieshi gutura shiresha umidhio kore rore reruru wa ugikuyu. Netuwa tigiruwa ne jaba. Jaba tuetaka jaba ya rorere, jaba ya oini na mutogori ya woma, todo uwa tohana, zeine wa ini kushoka nerera, chika nejoni, totikikore totushoka nere ili uwa. Akiwa niye kweda kuhino katene tonia karoka, wakabogorosini. Kuko nekira kage ulia hii koro, tutiale kereko na joni, niye uka. Toko koro hii, Tagia dire. Nega kwa nagyo na kovere siya. Yora ora ikuwa. Yekuo kia mutigaire Demethio mwaka muhetu kutarekisha omothe kumana na mutino wa farafara. Yatigire aigena kima kukuria agi marutire mawoni magusha kaya agi kuogi yake. Ona vegia wa Demethio kuhuruka. Shama wanye boshi yake na ukoretu kiguonia doige. Dudha wadu wa familia yake kurekereria imwe wanyebo ilia atigete ainano dare ketie goshirekereria kuri muigi. Hadoini Hakameme TV Geto Vaidra Wakihara.